Wena miaka igana? Ndina 18 ndiathi 19 mweri wa 5. Woigaraga ku? Giciengo. Giciengo? No riu ni atakire ndugire ti gukunengera thimu yaku? Eni. Watinirio mbeca cigana ria muico? Ya muico ciari 50. Ita microphone wega uguo. Eni uguo ta mundu rume. Wena miaka 18? Haya ni ndenda gukunengera thimu tondu riu we wambiririe ta imagine ahangia miaka 18 na mbiria gwika maundu ma andu agima. Kugia indo. Eni no thimu yaku. Nehutiega? Rathimwo muno. Hey, wega we a very young man. So riu ni urathoma kana kurathia atia? Aca ni ndambite gwika ati. Gwika ati? Riu urutaga wira uriku? Njetagia tumatunda uguo. Matunda? Wendagiria ku? Giciengo. Giciengo? Fara-ini? Ino main? Ino ya Naikuru? Au hendagio mbembe. Au ha mbembe? Ndukigeithie jesi ya mbembe? Ngumageithia muno. Manage kuigua? Ni manjigua. Magaithike muno. Mwendagia wona na matunda? Yendagia uguo kururia ndi. Ugekira ndo? Ni ndage kurathira moko ucio ungi. Ugakorwo na nduka yaku. Amen. Ngire tiguo? Amen. Wiyumiririe biu? Certificate ri? Ungimigirira metha-ini ri? Ndingikuhe irio. No nginya umagare. No nginya umagare. Uhurana biu? Rathimwo muno. Thank you. Haya. Ani wegwa mitumurire na hau niguo riu ucoke na ugererie kana ira charger na hau. All right. Riu ri chege to have video na ni ithu ni tukwendaga mutumia ucio gwetetwo. Okay. Na ndikoretwo ukigeria thimu yake na no ngari no muthe niguo aingira na akiuga ndekuhota gugiuka. Ithuĩ we have no interest thĩinĩ wa kĩci ĩno na ĩyo nĩyo video ĩrĩa ndiũĩ kana nĩ gũkorwo rĩu thĩinĩ wa video no mũnyonie wa Karo nĩ ũrĩkũ? Ũyũ nyitĩtwo. Ũcio nyitĩtwo? Ũcio nyitĩtwo? Ũcio nĩ wa Karo. Rĩu no mũnyitĩte? Nĩ mũtumia atumia na mamũga. Ũrĩa mamũgaga hau. Okay. Rĩu na kũu nĩ ĩraria rĩu ndũngĩiguĩrĩra hau. Rĩu ĩna kũu nja nĩ ĩraria. Rĩu kwĩna hũĩ nyingĩ biũ. Tondũ rĩu gũkũ ndĩngĩgĩkĩrwo kĩrĩa. Rĩu rĩ kana nĩ ĩrakĩaria. No tũgũkĩagaragia ũguo. Rĩu rĩ ithuĩ nĩ tũkwendaga mutumia ucio agiuke we muthikiriria na we mwiroreri wa Kameme TV nĩ tũkwendaga mutumia ucio oke nĩguo tũmenye atĩrĩrĩ what's the way forward. Tondũ mwana ti ngwaci atĩ tũgĩkire oro ũguo. Leo ndikiwe nĩ atĩa tondũ tũkũ expectaga mutumia ucio akorwo agiuka. I don't know what step ĩngĩ no tũkĩenda no nĩ mwathitangire na mwĩna OB. That's very good. Aya rũgano rũrũ mũndũ gwĩtwa Wanjirũ ta twĩre atĩrĩrĩ atĩ gwacokire gũgĩthiĩ atĩ mũndũ kamũira Wanjirũ bangĩte mũndũ kũhũrĩire thimũ ũretwo gĩthĩnji na Joseph na ndono ya thimũ no muthenya wa Saturday ukaiyira TV gũkũ muthenya wa Saturday na yo tabangĩte hũra *292#. Wanjirũ witũ ta njĩra atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩtũmaga we wĩcirie mutumia ũyũ nĩwe woire mwana rĩ nĩkĩ? Tondũ arĩrĩ tondũ to muthenya ũcio mwana atorete nĩ mokĩte gwakwa na makinyita mwana ũcio nĩ manjĩrĩria kũnjarĩrie mwana ũcio rĩtwa ndĩmwĩte Beneza na itanaheo mwana rĩ nĩanjĩrĩte twacemania nake ngiuma mũciĩ rĩ ũgĩra mbia cia mbica anjĩrire atĩrĩrĩ he nyina wa Njeri ũroneka wĩ mũnogu ona ndũkũnina wiki ĩno ũtahetwo mwana nĩkĩo kĩratũma ndĩcirie nĩwe woete mwana ũcio. Okay. Rĩu rĩ he hĩndĩ
gatagata-inĩ kau nĩ werirwo gĩre iria no wakwĩrire ũgĩre iria nĩwe ta twerethe ũrĩa gwathire nĩguo ũcoke ũkore gũtirĩ mwana niĩ rĩ mokĩte kĩndũ thaa 7 na maumire kĩndũ thaa 9 cia hwaĩ-inĩ kĩndũ thaa 1 rĩ agĩũka ngĩtwo agĩũka akĩnjĩte Nina Njeri anjĩtire na rĩtwa Nina Njeri ngĩtĩka ye uma ũgĩre iria hawa Mwangi na ndũgaikare nyũmba mũno hawa Benja ngĩthiĩ ndathiĩ nduka-inĩ rĩ ngĩkora hatirĩ iria rĩrĩhe ngĩrwo nĩ wa Benja hatirĩ iria mũndũ ta ũcio ũkĩte hau rĩu ona ndianine second hau hawa Benja ũguo werwo atĩ he iria rĩrĩhe no wakwĩrire nĩwe yanjĩrire rĩu ndianinire ona ndagĩka ona ĩmwe hawa Benja kũũrio kwĩrwo ũguo rĩ ngĩtenya tondũ nĩ ndarĩ na mwana arĩ toro ngĩthiĩ ngĩkora gakando nĩ ndatigĩte ndagwatia gakando rĩu ndakorire gakando ge kahorie rĩ ngĩoya gĩbiriti ngĩhũra ngĩthiĩ na thĩiniĩ rĩ ngĩkora mwana ndarĩ ho aya kando nĩ gũthira yathirĩte ĩka nĩ kũhora nĩ kũhorio nĩ akakoja yarĩ thĩ ũgĩkora mwana ndarĩ ho ngĩkora mwana ndarĩ ho njũka nĩ mũrathikĩrĩria atĩ mũtumia ũyũ erwo atĩrĩrĩ wa Njeri atĩ athiĩ hau hawa Benja ũgĩre kĩ ũgĩre iria nĩguo nĩguo haya ũgĩguthũka rĩu wa Benja wamũria ndamũria kĩnjĩra hatirĩ mũndũ ta ũcio nete hau na hatirĩ iria rĩrĩhe thiĩ ũcio wauga nĩ andehera iria rĩ thiĩ ndĩmũgĩre tũthi nake hau na ndwakorire kĩndũ ta kĩu ndiakorire kĩndũ ta kĩu we ngwĩciria mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Njanjo nĩ ũraigua ũrĩa kũrathiĩ ũyũ nĩ kwĩrwo erwo athiagĩre iria agĩcoka gũcoka athiĩ nduka-inĩ harĩa herirwo hatirĩ iria we ũreciria atĩa tũtigũtua cira ithuĩ wĩra ũyũ no tũgũtindĩkana no wĩra ũyũ kana cira ũyũ no tũgũtindĩkana naguo na mbere na kwĩna ũhotekeku atĩ nĩ gũgũthitanganwo na tuge ona ithuĩ no tũkũmenya tũgũgĩka no mwana ndangĩkĩũra oro ũguo mwana ti irigũ na hagĩkorwo hena mũndũ o wothe wĩna any information kana wonete kana kanini kau karethwo no nyende mũtũteithie mũndũ ũronekire ndonekire na ihu ndonekire agĩthiĩ thibitarĩ gũciara no rĩu ena mwana no twende twĩrwo ũhoro ũcio ndona mathaa maitũ na nĩ kairĩtu rĩu ithuĩ ndona mathaa maitũ nĩ mathira nĩ thaa 4:01 ithuĩ ũrĩa tũgwĩka ithuĩ Team Njanjo Nina Nũngari nĩ tũgũbangana ũrĩa tũgũbangana tũgatigĩrĩra kĩhoto kĩa andũ aya nĩ gĩeka atĩa nĩ kĩoneka Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ngwĩna mũthĩ taita kaina rũciũ ngathĩrĩria wega wa Mũnyũmbi nĩguo nare